Mĩaraho mĩega mwĩroreri wa Inooro TV, ndĩrakwamũkĩra mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkũmenyithie marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho. Ngehoka harĩa ũrĩ nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ commission ya ithurano na mĩhaka yugĩte atĩ yerekeire gũtiriha meharĩrĩria ma ithurano nini cia icigo cia ũmbunge cia Kandara na Garissa Township, ũndũ ũmwe na kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Iturwa ici ciatigirwo ũtheri thutha wa arĩa mahotanire ithurano-inĩ nene cia mweri wa kanana kwamũrwo ndundu-inĩ ya maminista. Ũmwe wa komishona ana arĩa matigarĩte komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka, Profesa Abdi Gulie, nĩwe ugĩte atĩ IEBC nĩ ĩharĩirie gũtabania ithurano nini igĩrĩ cia kũihũria gĩturwa kĩa ũmbunge na kĩmwe gĩa kũihũria gĩturwa gĩa seneta iria irarĩrĩirio Aramithi ya kiumia gĩũkĩte wona twaringa mwaka mwerũ na njĩra ĩna waragania. I also wish to appeal to the presiding officers, the deputy presiding officers, and all the clerks that are going to be involved in this particular by-election to remain neutral and to discharge their job in accordance with the law. Agĩthũrima meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Garissa Township, agĩcemanagia na maabitha arĩa mehokeirwo wĩra wa gũkinyanĩria gĩthurano gĩkĩ, Profesa Gulie eranĩire atĩ mĩtaratara yothe ya gũtigĩrĩra atĩ gũtigakorwo na gatithio hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrarũngwo. We appeal to politicians, if they are not duly authorized, either as an agent or as an observer, if they are not duly authorized, let them stay away from the polling stations. Komishona wa kaunti ya Garissa Boaz Cherotich augĩte atĩ rũhonge rwa wathani nĩ rwĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩrithio thengia ya wagagu wa tharĩkĩra iria ciumĩrĩte Lamu na mĩena ĩtiganĩte ya rũgongo rwa bũrũri mweri-inĩ ũyũ igĩkũĩrwo itabanĩtio nĩ itoi. We are going to deploy security officers to all 103 polling centers in Garissa Township constituency. And therefore, my appeal to the residents of Garissa is that they need to turn up in large numbers so that they can vote. And we want to assure them that we're going to provide security 24/7. Iturwa ici ciatigirwo theri thutha wa Alice Wahome ũrĩa wathurĩtwo ta mũmbunge wa Kandara kwamũrwo ta minista wa maĩ, Aden Duale wa Garissa Township akĩamũrwo ta minista wa ũrangĩri, nake Kipchumba Murkomen ũrĩa wathurĩtwo ta seneta wa Elgeyo Marakwet akĩamũrwo ta minista wa ũkuui. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩa mbunge ya Senate mĩarahũko ya ũmũthĩ, David Wafula Wakoli ũrĩa wathurirwo ta seneta wa Bungoma gĩthurano-inĩ kĩnini kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩrĩo egũkorwo akĩoya mĩhĩtwa ya ũtungata. Wafula athurirwo kũihũria gĩturwa kĩa Moses Wetangula thutha wa kũiyũkia ũtongoria wa rũhonge rwa gũthondeka mawatho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ndũgamano nĩ ĩtumũkĩte igũrũ rĩgiĩ mũbango wa kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda wa mũingĩ wa Kekonyokie kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa ũratuĩka ũregwatĩrwo nĩ andũ anene thirikari-inĩ. Marĩ na marũrũ maingĩ, amemba a gĩkundi gĩkĩ maroria rũhonge rwa borithi rwa DCI rũthuthurie ũrĩa komishoni ya mĩgũnda yetĩkĩririe mũgũnda ũyũ wa ĩka 2800 ũgayanio. Nĩ mũingĩ wa gĩkundi gĩa Kekonyokie umũrũrũkĩte na marũrũ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio itũra-inĩ rĩa Kĩbiko gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo thutha wa kumbũka kũrĩ na njama ya mũgũnda wao kwĩgwatĩrwo. This land is for Kekonyokie community, but strangers are in the list. We are here to inform the Ministry of Land to respect the court order and don't issue their title based on this allocation. Andũ 718 nĩo maratuĩka magaĩirwo mũgũnda ũyũ na njĩra cia ngungo, amwe marĩ maabitha a thirikari na atongoria angĩ, ũndũ ũrĩa marendekithia rũhonge rwa DCI gũtuĩria. They have allocated land to dead people. They have allocated to their children. They have allocated to their companies. They have allocated to their supermarkets. We call the Director of Criminal Investigation to take this matter into account urgently. Kũringana na CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado, ũgai wa mũgũnda ũyũ ndũrũmĩrĩire watho, kuona ona nĩ kũrĩ na macira mahandĩtwo igoti-inĩ na matituithanĩtio. Can never, never produce subsequent titles when the mother title is still intact. As has been said by the previous speakers, there are 3 active court cases in court. They have never been heard and determined. 3, we have not, as the county government, approved any such plans. Komishoni ya mĩgũnda no yorotetwo na njĩra nene njama-inĩ ĩno ya kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda ũyũ wa mũingĩ wa Kekonyokie, gũkĩriga ũrĩa metĩkĩririe mũgũnda ũyũ ũgayanio ene matoĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na mwiroreri tũrĩ o riboti-inĩ ĩno ĩgiĩ kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda ũyũ wa mũingĩ kwa ihinda rĩrĩ, atongoria a kaunti ya Kajiado matongoretio nĩ gavana Joseph Ole Lenku marĩ na gĩikaro na andĩki a mohoro magĩkũmithia kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda ũyũ, na rĩu twambe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Na mwiroreri riboti ĩyo ĩna gathĩna kanini ka mĩtambo, no nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũigue ũrĩa atongoria acio marauga. No tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi icigo-inĩ itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na tharĩkĩra ya ngũnga ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Kaunti cia Kirinyaga na Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa aikari maugĩte marabatara ũteithio wa naihenya tondũ ciaga kũng'ethanĩrwo nacio matigũkorwo na magetha. Ũruru wa mĩgũnda ũrĩa ũrakenagia arĩmi thutha wa mbura kwambĩrĩria kura icigo-inĩ itiganĩte wahota kwambĩrĩria kũhuka kahora kahora kumana na tharĩkĩra ya ngũnga kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ mũhiano wa wanangi ũrĩa ũratigwo na thutha nĩ ngũnga mwena wa Murera, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũrarĩ ng'aragu-inĩ, rĩu tũingĩrĩte Januari tũrahandĩte tũthũkũma ũguo atĩ na mbura ĩno ĩrakĩrĩ kuo. Rĩu nĩwona natuo tũroka tũrĩtwo tuothe. Rĩu tũtirakĩmenya nĩ nakũ. Rĩu no thirikari magĩtũiguĩre tha, magĩtũhe ndawa nĩguo narĩ tuone kĩmera, tondũ ciragĩtaimire o rĩrĩa mbembe ciathiĩ gũthuka, na nĩ mũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiagethire. Koguo no twende thirikari ĩhiũhe mĩtũkĩ ĩtũteithie tuma nĩguo narĩ tũgethe kĩndũ, na nĩ mũĩ bũrũri witũ ũrĩa ũhanĩte kũrarĩ na ng'aragu biũ, na ti atĩ nĩ kwagĩrĩte ona rĩ. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao maugĩte matangĩheo ũteithio nĩ thirikari matingĩhota kũhũrana na ngũnga ici marĩ andũ kĩũmbe, na ũrĩa matukũ marathiĩ noguo iraingĩha. Irĩtwo nĩ ngũnga hakuhĩ cithire tondũ irarĩa nginya mahuti mothe. Rĩu tũtirĩ na mwĩhoko wa kũgetha tondũ cingĩenderea kũrĩa ũguo ikũnina ciothe, na hatirĩ mbembe cingĩtigara ona hanini. Igunyũ ici itiracagũra mĩmera tondũ cirauma nyeki-inĩ, igathiĩ mbembe-inĩ, igathiĩ mboga-inĩ, nĩ kĩndũ gĩothe kĩna ngirini. Kũrĩa guothe tũrathiĩ tũkĩhũraga ndawa, arĩa marĩithagia ng'ombe mamenyerere rĩu ng'ombe itikarĩe kũu, tũtigakorwo tũgũte tũgũte ng'ombe kana arĩa marĩithagia ng'ombe, ng'ombe ciao cikũgĩa na mogwati nĩ ũndũ wa kũrĩa ndawa kũrĩa tũhũrĩte. Maũndũ ti ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuona kũringana na ataaramu gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa irio iria cirĩ mĩgũnda-inĩ kaunti-inĩ ĩno ciahota gũthũkangio nĩ ngũnga. Rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno nĩ rwambĩrĩirie tabarĩra ya kũheana ndawa kũrĩ arĩmi na kũmathomithia ũrĩa mekũhĩtana na igunyũ ici cia ngũnga. Nĩ kagunyũ kendaga gũtangĩrĩrwo na ihenya, nĩ nĩ kanyamũ gatambaga na ihenya mũno, kanjagia ke matumbĩ, gagoka kagunyũ, gacoka gatuĩka kĩhuruta, na kĩhuruta nĩ gĩthiaga na ihenya mũno. Kathiĩte kambĩrĩria kũrĩra mbembe kuma bakĩanda ĩ, nĩwona gegũthiĩ ona mbere gakĩthiaga ona mbere kũrĩa. Ona twetereire mbura irio citũ itigũthũka tondũ ciambũrwo ndawa kagunyũ ka nĩgũthira, na nĩtũramenya Ngai no egũturĩria mbura na irio nĩigũcoka gũcokeria mĩgũnda-inĩ na ciagĩre. Ona gũkũ arĩmi maugĩte matirĩ na mwĩhoko wa kũgetha ũrĩa marerĩgĩrĩire, o rĩrĩ bũrũri ũrageria kwĩruta irima-inĩ rĩa ng'aragu. Irio iria irĩ kuo still itirĩ iragĩa na ũhoro wa gũkinya handũ igakũra, Koguo the level ĩrĩa ĩna irio this time no tũrona no wa gũtũrehera thĩna mũingĩ. Kangĩrekererio hatirĩ kĩndũ tũngĩgetha, no thaa ici ũrĩa control ĩho ndikuona ĩgĩkĩria 30%, ndĩngĩ affect more than 30% nĩ ũndũ kwĩna very good response. Na mwiroreri nĩ ngũgũtarĩirie ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wa atongoria a kaunti ya Kajiado makĩregana na ũhoro wĩgiĩ kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda. Na rĩu reke twambe tũthikĩrĩrie marĩa gavana wa kaunti ĩyo Joseph Ole Lenku atarĩirie andĩki a mohoro na hau kabere. Moses Parandai hapa na wengine wote ambaye wanajifanya kwamba ndio wahusika kamili ni wakora, na kwa hivyo tunataka public wakuwe makini, wasije wakajipata kwamba wamedaiwa na wakora, na kama serikali tutasimama na community yetu kuhakikisha kwamba wamepata haki yao, na kama serikali ya county tutahitajika tutawajibika katika kazi yetu kulingana na sheria. Asanteni sana. Thank you very much. Tugithie na mbere, mwiri wa muthaki wa tene wa mathako ma ngerekano tabarĩra-inĩ ya Vioja mahakamani Gibson Gathu ũrĩa ũroĩkaine ta prosecutor nĩ ũrehetwo mũciĩ wa Nairobi kuma mũciĩ wa Eldoret kũrĩa akuĩrĩire akĩrigitwo. Athaki a mathako ma ngerekano, aini na aruti a wĩra nyũmba-inĩ cia mohoro mareyumĩririe kwa wũingĩ kwamũkĩra mwĩrĩ wa Gathu rĩrĩ bamĩrĩ yake ĩrathiĩ na mbere na mĩbango ya mathiko. Gathu akuire kumana na mũrimũ wa higo. Ni baadhi ya wasanii ambao walikuwa natuvutia sana, tukiwaona tukakua, na Mungu akasaidia. Baada ya kumaliza masomo tukajiunga na Gibson ambaye pia ndiye alikuwa wa kwanza kunifanyisha mimi personally interview ama auditions. Is one of the key pillars in the structural foundation of the arts industry and particularly comedy, and is a person we will mourn. And all the service of the commitment he had in this industry. Kwa hii mambo ya comedy ama sekta ya comedy tumepoteza mtu mkubwa sana ambaye tulikuwa tunatarajia ama wengi walikuwa wanatarajia kama kielelezo. Umi Bashir, thank you. You're one in a million. This lady gave us a shoulder to cry on. She supported us. She walked with us. Don't speculate. Just give him the respect that he deserves. Yeah, because if he entertained Kenyans, please just give him that respect. Don't blog about his life. That is my request. There are people who might say you gave out your kidney. No, it's not in vain. It gave him time. It gave him time to go to heaven, to make it and make it right with God. So I have no regrets. I have no regrets at all. Na riboti ĩyo ya kĩeha ya gũcakaya mũthaki wa mathako ma ngerekano Gibson Gathu twambe twĩkĩrie hanini, no ndũgathiĩ haraihu nĩ tũracokereria. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa gutua namba ĩmwe hoka ni gukumemerekeria mohoro kuma kona ciothe cia bururi wa Kenya ona nja wa itoka kana mĩhaka ya bururi wa Kenya. Na tukiambĩrĩria mwaka wa 2023 ngwihoka atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ hau amu tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera mohoro ona me mbemba-inĩ makĩria. Na thiĩ na mbere na ndũgathiũre mĩtambo. Tũtagwo Njenga Wambui na Happy New Year. Mambura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discount cia magegania kuma gwa Viusasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discount cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana ũscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Christmas ĩno Lesedi Developers marenda wĩgĩre kĩheo takariganĩrwo nĩkĩo maragwĩtĩra Broti Prime cia 40 by 80 Mũthara hakuhĩ Thika taũni na cia kilomita 1 tu kuma Mũthara Primary School na ũrenderio na ciringi 750 ĩno nĩ Christmas offer. Ta imagine broti ya 40 by 80 Mũthara na ciringi 750 ĩ Christmas offer. O broti ĩna ready title deed no gũtransfer warĩha ũkaneo title deed yaku na thikũ 7. Site visit nĩ o mũthenya. Kũ book site visit SMS kiugo Mũthara kũrĩ 23934 o rĩngĩ tũma kiugo Mũthara kũrĩ 23934 wĩhĩke ndũkahĩtũkwo nĩ ofa ĩno ya Christmas. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hawa nisipoweka ndani nitaresign leo. Yaani sheria zote za barabara mmevuja. Hakuna tumevuja, zimevujika. Basi hakuna. Hebu toka nje, toka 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 toka. Wewe hebu twende kuku tupatie afisa. Shika hii mwera afisa. Rudisha kuku zako huko, toka. Gukuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Tũcerere Naikuru, Kiambu, Kasarani, Ruiru, Thika, Kayore, Ngong'u, Rongai, Kawangware na kũngĩ kũingĩ. Thimũ citũ nĩ 0721328383. Cera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College - Kenya. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe na to ũguo tu nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ĩno ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ngakwamũkĩra rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia kamĩtĩ ya mwanya ya mbunge ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuragia thitango na mũtaratara wa kũhagũra gavana wa kaunti ya Meru Mũthikabu Kawĩra Mwangaza ĩratemania itua rĩayo mĩarahũko ya ũmũthĩ gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa gĩtĩtio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Aaron Cheruiyot na gĩgacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ Speaker Amason Kingi. Wawerũ wa Nyambura ambĩte kambĩ mbunge-inĩ ya Senate na kwa ihinda rĩrĩ tũnyitanĩre nake atũtarĩrie marĩa twĩrĩgĩrĩire cikaro-inĩ cia mĩaraho ya ũmũthĩ. Wawerũ, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra. Ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwĩte Gathoni wa Njihia, na thutha wa ihenya rĩa gũtuĩkania ng'ongo rĩa thikũ 10 rĩa gũtemania cira ũyũ mbunge-inĩ ya Senate, gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabanagia mũtaratara mũgima wa kũũthikĩrĩria ĩgĩtongorio nĩ Senator wa Kakamega Boniface Khalwale, gũka gũthikĩrĩria cira ũyũ muthenya wa ũmũthĩ nĩguo wa mũthia. Kamĩtĩ ĩno no nginya ĩkorwo ĩgĩtemania itua rĩayo kũrĩ mbunge ya Senate, na itua rĩu nĩrĩo rĩkũiyũkio. Kamĩtĩ ĩyo ĩna njĩra ithatũ. Njĩra ya mbere nĩ gũkorwo ĩgĩtĩkĩrania na mũtaratara wa kũhagũrania Governor Kawĩra ta ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge ya kaũntĩ ya Meru. Itua rĩa kerĩ nĩ gũkorwo ĩgĩhĩtũkia mũtaratara wa kũhonokia Governor Kawĩra Mwangaza, na itua rĩa gatatũ nĩ rĩa gũkorwo ĩkĩhĩtũkia itua rĩa kũnina thirikari ya kaũntĩ ya Meru na kaũntĩ ĩyo ĩkorwo ĩgĩcoka gĩthurano-inĩ. Na ĩngĩiyũkia itua rĩu nĩ kuga atĩ atongoria othe kuma governor gũthiĩ ũguo nginya MCA othe 65, 45, na arĩa a gũthukio arĩa makoragwo rĩu maturanĩirwo hamwe me 69 makoragwo kaũntĩ-inĩ ya Meru no gũkorwo magĩkorwo makĩinũkio na mbunge ĩcoke thĩinĩ na kaũntĩ ĩyo ĩcoke thĩinĩ wa gĩthurano. Noguo nĩguo twĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ kuona ũrĩa kuona gatagatĩ ka matua macio matatũ nĩ itua rĩrĩkũ kaũntĩ ya Meru ĩgũkorwo ĩkĩoerwo nĩ mbunge ya Senate. Kamĩtĩ ĩno wona yarĩkia gũtua matua mayo, matua mau macokaga rĩu makarehwo thĩinĩ wa gĩikaro kĩa maseneta mothe, na mĩaraho ya ũmũthĩ tũgũkorwo twetereire maseneta maya mothe makorwo magĩikarĩra thĩ itua rĩrĩa rĩkuma kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩiyũkio nĩ atĩ mbunge rĩu ĩikarĩte ĩ hamwe ĩna matua merĩ. Angĩkorwo kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkia itua rĩa kũinũkia Governor Kawĩra Mwangaza, itua rĩu rĩcokaga rĩkarĩrĩrio nĩ mbunge yothe na nĩ ĩgũcoka ĩikie kura. Senator ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaũntĩ egũkorwo agĩikia kura ya kuga kana Kawĩra ainũkio kana ahonokio. Ũguo nĩ kuga atĩ maseneta 47 nĩo mangĩtua itua na njĩra ya gũikia kura ya kũhonokia kana kũinũkia Kawĩra Mwangaza. No angĩkorwo mbunge kamĩtĩ ya Senate ĩgũtua itua rĩa kũhonokia Governor Kawĩra Mwangaza, nĩ kuga atĩ cira ũcio ũgũkinya mũthia hau, ndũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge yothe. No ona ĩngĩkorwo kamĩtĩ ĩno ĩgũtacũkia makinya mau, twĩrĩgĩrĩire ĩngĩtacũkia makinya mau marĩ na mawatho, mĩkana na mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩathĩrĩria ũtungata na thiriti gatagatĩ ka gavana na mbunge ya kaunti. Na ngwĩciria ataramu othe rĩu oteti marorete barabara ĩrĩa ĩkuoywo nĩ kamĩtĩ ĩyo. Angĩkorwo kamĩtĩ ĩno nĩ kuga gavana Kawĩra ainũke Gathoni wa Njihia, maitho mothe rĩu megũkorwo marorereirio mũthuri wĩtagwo Mũtuma Methingia, ũcio nĩwe mũnini wa gavana wa kaunti ya Meru, tondũ angĩkorwo gavana Kawĩra Mwangaza no ainũke, ũcio nĩwe ũngĩiyũkia matamu ma ũtongoria thĩinĩ wa kaunti ĩyo. No tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ thĩinĩ wa mbunge ya Senate kuona marĩa mothe megũkorwo makiumĩra. No ngũririkanie igũrũ rĩa mothe, mbunge ya Senate ĩna itua rĩa mwanya rĩa gũtua mũthenya wa ũmũthĩ kana gavana no akorwo akĩhagũranio thikũ cia mbere cia ũtongoria wake. Gavana Kawĩra Mwangaza araninĩte o thikũ 112, ona kahinda-inĩ gaka aroiga atĩ ndararĩkĩtie kũmba thirikari yake na njĩra ĩgwete. Ona ũngĩthiũrũrũka kaũntĩ-inĩ itiganĩte, kaũntĩ ya Nakuru nĩ hĩndĩ Governor Susan Kihika arambĩkire, ararĩkirie gũthura maabithaa arĩa mararũgamĩra honge itiganĩte. Ũngĩthiĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, Governor Kimani wa Matangi ndarĩ arambĩrĩria mũtaratara wa gũthura arĩa metagwo chief officers. Kaũntĩ ya Murang'a nĩ hĩndĩ ũguo thirikari nyingĩ nĩ hĩndĩ ciromba, kaũntĩ nyingĩ nĩ hĩndĩ cirombĩrwo thirikari ciacio. Senate mũthenya wa ũmũthĩ kana gũthiĩ na mbere nĩ kwambĩrĩria gũthuthuria kĩũria gĩa nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩagĩrĩru rĩa gũkorwo gavana akĩhagũrwo na kana nĩ kwagĩrĩire gũkorwo akĩhagũrwo arĩ mũtaratara-inĩ wa kũmba thirikari yake. Na igũrũ rĩa ũguo nĩ tũkuona kana gavana nĩ megũkorwo magĩathĩrĩria gavana na kaunti ciothe na gũcithondekera njĩra ya ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrutithania wĩra na rũhonge rwa gũthondeka mawatho kaunti-inĩ nĩgetha gĩthagathago kĩrĩa kĩroimĩrire kaunti-inĩ ya Meru na kĩrĩkĩrĩirie na mũthenya wa ũmũthĩ kuonekane kana nĩ kũrĩkoragwo na ndawa ya naihenya o kũrĩa matũra-inĩ mbere ya mbica ĩyo yũkĩte gũkorwo ĩkĩanĩkwo mbunge-inĩ ya Senate kũrĩ bũrũri wothe. No tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ na njĩra ĩgwete gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe mekumĩra mbunge-inĩ ya Senate twakũrehera na njĩra ĩgwete mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1 na ma thaa 3. No kahinda-inĩ gaka ngũcokia studio kũrĩ Gathoni wa Njehia tũthiĩ na mbere na ũmemerekia witũ wa Inoro mĩaraho kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya Senate kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho cia mwanya wa Werũ wa Nyambura, na nĩ tũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũrehera makĩria ndereti ĩno kana itua rĩrĩa mbunge ya Senate ĩgũkorwo ĩgĩtua. No tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ nyũmba na arata a mũmemerekia Catherine Kasavuli ũrĩa ũrakuire hwaĩ kũrũmĩrĩra ndwari ya kansa ya njĩra ya ũciari. Kasavuli akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ya mohoro ya KBC Samuel Maina. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Thank you for joining us on Citizen Live at 9. I am Catherine Kasavu. Akenya mokĩrire na riboti ya kĩeba ya gĩkuũ kĩa mũmemerekia Catherine Kasavuli ũrĩa akoretwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta akĩrigitwo mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ na arata a Kasavuli, President William Ruto augĩte Kasavuli ararĩ mũndũ mũkeni na ũrarĩ na ũmenyeri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũthomi-inĩ wa mohoro. Akenya aingĩ mamwĩroragĩra na kwĩrirĩria ũrĩa arutaga wĩra wake na ciana nyingĩ igĩkũra ikĩrirĩria gũtuĩka take. Mwarĩrie wake na mũrutĩre wa wĩra nĩ wagucagĩrĩria aingĩ kwĩrorera mohoro. Aroburũka thayũ. Minister wa ũgitĩri wa mĩbaka Aden Duale mũtambo-inĩ wake wa Twitter augĩte nĩ kĩeva kũmenya atĩ Catherine Kasavuli ũrĩa ũrabũranaga na mũrimũ wa kansa nĩ akuĩte. Kasavuli nĩ ũmwe wa mothiũ marĩa magemagia ceceni cia TV hĩndĩ ya mohoro kuma rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra wake mwaka wa 1985. Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula ndũmĩrĩri-inĩ yake augĩte tũrĩ na kĩeba nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũmemerekia Catherine Kasavuli ũrĩa twanjirie kũmuona TV-inĩ kuma o mĩaka-inĩ ya 80 90 nginya mĩaka-inĩ ya 2000. Kasavuli atiga ũndũ amemerekia mangĩthoma kuma kũrĩ we ũtungata-inĩ wa bũrũri. Mũtongoria wa kĩama gĩa KANU na ũrĩa warĩ seneta wa Baringo Gideon Moi augĩte ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya ikinyĩre bamĩrĩ ya Kasavuli. Kasavuli ararĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andĩki a mohoro nyũmba-inĩ cia mohoro bũrũri-inĩ. Catherine Kasavuli anjirie wĩra wa wandĩki wa mohoro mĩaka-inĩ ya 80 arĩ ta mũtaũri wa mĩgambo nyũmba-inĩ ya mohoro ya Voice of Kenya ĩrĩa yacokire gũcenjio rĩtwa ĩgĩtwo KBC. Mwaka-inĩ wa 1985 Kasavuli akĩanjia kũmemerekia ceceni-inĩ ya TV ya KBC. Mĩaka 2 thutha-inĩ ũcio akĩthiĩ kũthomera ũmemerekia thukuru-inĩ wa Kenya Institute of Mass Communication KIMC. Mwaka-inĩ wa 1990 akĩthiĩ ceceni-inĩ ya TV ya KTN arĩ ta mũthomi wa mohoro. Kasavuli mwaka-inĩ wa 2007 akiuma ceceni-inĩ ya TV ya KTN akĩthamĩra kambuni-inĩ ya Royal Media Services Citizen TV arĩ mũthomi wa mohoro kũrĩa acokire gũtiga wĩra mwaka-inĩ wa 2015. Kasavuli aracokire nyũmba-inĩ cia mohoro mwaka ũcio ũrathirire nyũmba-inĩ ya mohoro o kũrĩa anjĩrĩirie KBC arĩ mũthomi wa mohoro na mũtabania wa tabarĩra ya Legend Edition. Kasavuli arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 60. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tukahoera famĩlĩ ya Kasavuli thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ marathiĩ na mbere na gũcakaya mwendwa wao. Na tũgĩthiĩ na mbere itemi-inĩ rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũgacĩrithia ũtheru, arutwo a thukuru itiganĩte taũni-inĩ ya Kapsabet nĩ matabanĩtie mĩhang'o ya kũhata na kũrogota gĩko taũni-inĩ ĩno. Arutwo aya maugite kweheria giko mikira-ini ya barabara, ithaku-ini cia matuka ona iharo-ini cia muingi na gutheria mitaro ya maĩ ma giko ni njira imwe ya kugitira muingi kumana na ugwati wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Na venye tumekuwa tukifanya usafi hapa kwa tauni yetu, tume collect lita imejaa hii tractor hapa hivi, na tumeona sisi kama community ya Nandi, sisi wananchi wa Nandi tumefail kwa sababu sisi tumeshindwa kutimiza mazingira yetu iwe safi. Na ningeomba sisi kama wananchi tutimize na ni jukumu letu tufanye mazingira yetu iwe safi. We advocate for this and we advise our people, the public and the students and the institutions around Nandi County, Nandi County to portray cleanliness. We believe all of us that cleanliness is one of the best things that we can live. We can never live without clean food, clean health and everything that pertains cleanliness. Jambo la kutia moyo kwa sababu takataka imekuwa ni shida katika mahali mingi humu nchini, sio Kapsabet peke yake, na ni kwa sababu tunataka kufanya kuhimiza wananchi wote ama pia kuwapa mafunzo ya kwamba ninafaa tuchunge ile takataka ambayo inatokea katika mahali petu pa kazi ama hata katika ile tunatumia hata katika safari zetu. Tukianzia pale ambapo tulianza kukusanya takataka haya, tumeona ya kwamba mengi ni chupa za plastiki ambayo inatumika kwa maji ya kunywa. Hivyo inaonyesha ya kwamba wananchi wetu wengi wanatumia takataka na kutupa ovyo ovyo. Hapa katika mji huu wa Kapsabet tuko na mahali tofauti ambayo imewekwa mahali pa kukusanya takataka. Ukienda katika main stage, katika maduka kuna pahali pa kutupa. So nataka kuhimiza wananchi ili ya kwamba wakati unapotumia kitu chochote ambayo ikishatumika inakuwa ni takataka, tuweze kuweka mahali panapofaa. Thutha wa President William Ruto gwathana kuhingũrwo gwa cukuru iria ciothe ciahingĩtwo kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Baringo, mĩhang'o ya gwakwo gwa cukuru ici nĩ yambĩrĩirie. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Mohamed Maalim nĩ acerete mathukuru-inĩ maya na eranĩire atĩ honge mwanya mwanya cia thirikari nĩ ikũnyitanĩra gũtigĩrĩra cukuru ici nĩ ciakwo werũ na mathomo macokererie o rĩo. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti makĩria. Mĩaka ta ĩrĩ mĩhĩtũku, mĩako ĩno ũkuona yarĩ irathi nginyanĩru kũrĩa magana ma arutwo mokaga kũmatha ũgĩ na kũnyotorwo nyota ya gĩthomo. No ĩndĩ tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda cia aici a mahiũ igĩtua irathi ici ciĩgĩgĩ, gũthũkangia thingo, mĩgitio, itĩ na metha ũndũ arutwo matangĩthomera. Na to thukuru ĩno tu, ĩndĩ thukuru itanyihĩire 10 icigo-inĩ cia Baringo ya rũgongo na ya mũhuro. Icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa mĩhang'o ya thirikari Mohamed Maalim rĩgĩkĩra aikari mwĩhoko wa gũcokereria kwa mathomo. Kuna mashule hata kama shule hii yetu ilifungwa na shule hii ilikuwa vandalized. Kuna vitu vingi vilichukuliwa, solar panels na mambo mengine as a result of that. Kwa hivyo watu walipoteza mambo mengi, na kwa sababu ya kufungwa kwa shule wanafunzi wengi waliweza ku drop out of school. Kuna wengine ambao hawako kwa shule sasa as a result of closing of schools. Wengine hawakuweza kwenda kwa shule zingine kwa sababu ilikuwa ni katikati ya muhula na mambo mengine kama hayo. Mheshimiwa Rais aliniagiza kama Regional Commissioner na wenzangu hapa tuhakikishe ya kuwa zile mashule zimefungwa zimefunguliwa haraka iwezekanavyo. Jambo la pili ni wananchi kurudi mahali walikuwa wakiishi hapo awali. Maalim augite honge citiganite cia thirikari ni cinyitanĩire gũtigĩrĩra thukuru ici nĩ ciakwo werũ mbere ya mathomo macokereirie mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte. Kabla tarehe 23 mwezi wa Januari, kwa sababu we have very few days to go, tungelitaka ndugu yetu wa Public Works atayarishe BQs na tumekubaliana maximum 7 days. Ni nini hii shule Chepkisini itahitaji? pamoja na zile zingine ambaye tumeona walimu wakuu. So tutafanya kitu reasonable, tutatengeneza infrastructure watoto waweze kurudi. Mũmbunge wa Baringo ya Mũhuro orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre kũrĩ na arutani a kũigana, akiuga ona thukuru iria itathũkĩtio nĩ itoi nĩ igũmĩirwo nĩ wagi wa arutani. Na wale ambao wanahusika kwa elimu, wizara ya elimu watusaidie kwa ile mahitaji tunahitaji. TSC vile vile watusaidie kwa employment ya walimu, na tumeomba kwamba wale walimu wenyeji hapa ambao wanaelewa hii shida ya vita hapa wapewe nafasi ya kuandikwa kazi under affirmative action kwa sababu ya challenges we are facing, na nashukuru kwamba tutasikizana. Na niguo gukinyaniria ugitiri, Maalim augite thirikari iri mihango-ini ya kuhe mathomo ma abithaa a muhohio matanyihiire 300. Serikali itatumia kila mbinu mpaka kutumia nguvu, reasonable force, kuhakikisha ya kuwa hawa armed illegal herders ama grazers wamerudi mahali wanastahili. Gĩcigo-inĩ kĩa Baringo ya Mũhuro thukuru 5 nĩcio ithũkangĩtio, nakuo Baringo ya Rũgongo nĩ thukuru 3. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mwaka mwerũ wa 2023. Ndĩrakwendithĩria mwaka mwerũ ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Mwene Nyaga. Happy Happy New Year 2023. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deacon College ino noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelor's, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. Zetech University. Invent your future. Omonde turenda kumenya nĩũ ate nĩ ũrĩkũ ũtũmaga mĩthũ ĩragenda rĩgatikatika ũyũ wetũ na mĩtuo ĩngĩ. Rĩu tiga ndeto ciume na ene nĩ mwageria lakini ara nĩ mũtarakire. Raha Premium Baking Flour. Avanevo. Yeah! Avanevo Tori. Yeah! Quality is our middle name. Jamu ndari sawa. Nitido na hana uborigi. Si ati sipendi shule, ni kuelewa sielewi. Yvonne, naona uko na mchezo sana na shule wewe. Nĩtwakũnyita ũgeni o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro. Gĩkundi kĩa aini na athaki a mathako ma ngerekano kuma kaunti ya Kisii nĩmanyitanĩire na ngwatanĩro ya bũrũri ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na magatwara mathomo matũũra-inĩ ma Suneka magĩthomithia andũ ethĩ ũgwati wa kwĩingĩrania na mũtugo wa ndawa cia kũrebia. Makĩaria mũcemanio-inĩ ũmwe wa ĩrĩa matabanĩtie, atabarĩri a mũbango ũyũ maugĩte ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa na arutwo kuoha nda marĩ anini nĩ cingĩhĩte mũno na ica ikuhĩ matũũra-inĩ ma Kisii. Gatũrũ ka mathomo maya kararĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũteithia thirikari kũhingia muoroto waya wa kuongerera gĩkĩro kĩa mĩtitũ bũrũri-inĩ. Tumekuwa pia na wahisani kutoka sehemu mbalimbali ambao wamekuja kwa nia moja ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanahamasishwa kutokana na kutumia madawa ya kulevya ili tuweze kuwalinda na kuwakinga kabla wajiingize kwa madawa ya kulevya. Tumewapatia hekima ama mawaida mbalimbali juu ya kujikinga, na pia tumewaambia waende wawe kama ambassadors wetu huko nje kwa wale wengine hawakufika. Nilifikiria ni sawa nirudi nyumbani nikuje kufundisha vijana wa nyumbani ili tusingoje wakuwe kwa shida ndio tuanze kusuluhisha shida. Tuwapatie ujuzi kwa mapema tukishughulikia vijana na hata hawa wadogo. Muthuri ũmwe kuma sub county nini ya Nambale Busia nĩ atharĩkĩirwo nĩ aikari a itũũra rĩake na kũũragwo akĩgeria kũgitĩra arũme erĩ arĩa aikari mahithũkĩire makiuga mauma ekũĩrwo a ũici. Andũ a nyũmba ya mũthuri ũyũ maugĩte gĩkundi kĩa aikari kĩrakorereire arũme erĩ barabara-inĩ makuanĩte na nduthi na kwenda kũmoraga, no mũthuri ti James Ouma arahonokia ũmwe na kũmũhingĩra gwake na wa kerĩ arahota gwĩthara. Kuona ũguo mũingĩ ũrabunja mũrango wa nyũmba ya mũthuri ũcio na kũmũthecanga na kahiũ ũru na arakua agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Busia. Gĩko gĩkĩ gĩkĩrĩtwo wĩira nĩ mũnini wa komanda wa borithi wa Nambale George Ongosi ũrĩa ugĩte atĩ borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Na ningependa haki itendeke kwa sababu wale watu wenye walitenda hicho kitendo ni watu wenye wanajulikana na ni wenye kijiji, na sio vizuri. Hata kama ni mwizi hawangemuua, wangeiwachia serikali yenyewe ifanye kazi yake na haki itendeke. Mimi nastuka sana kwa kusikia hiyo maneno. Huyo ndugu wao kwa na maneno. Sasa kama mtu akikimbia kwa serikali, tena mnafuata kwa serikali, mnaenda kuulia kwa serikali, hiyo ni makosa kwa raia, mnafanya makosa. At this time, The police have named 5 names of suspects, and we are looking for the suspect to be arrested. Na njorua ya muthako wa mubira thiini wa thi Edson Arantes uria uikaine ta Pele ni akuite ari na ukuru wa miaka 82. Pele arakuire hwae wa ira akirigitirwo thibitari wa Albert Einstein bururi-ini wa Brazil. Pele akoretwo akirigitwo murimu wa kansa ya mara na marigitari maugite ciiga imwe ciake cia mwiri nicio iratigire kuruta wira na arahuruka. Pele ni umwe wa athaki njorua thiini wa thi na nowe muthaki wanahota gikombe kia World Cup maita matatu agithakira timu ya Brazil miaka-ini ya 1958, mwaka wa 1962 na mwaka wa 1970. Ginya ningĩ nowe muthaki wĩ bao nyingĩ makĩria bũrũri-inĩ wa Brazil abungĩire bũrũri ũcio bao 77 ngucanio-inĩ 92. Na hau mwiroreri wa Inooro TV niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma Inooro miaraho. Ngatho cia mwanya ni undu wa ihinda riu wakorwo ugitwihokera mathaa maku tukumenyithia maria marathie na mbere. No thie na mbere guikara mitambo-ini ya ceceni ya Inooro TV, tuthie na mbere na guguthakira maundu matiganite maria tukuhaririirie mangi na njira ndaya. Ni wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 hwaini wa umuthi. Gia na miaraho miega. Ni njitagwo Gathoni wa Njihia. Ni ceceni ya Inooro TV.